Nigeketie kwihanda munyugi thaa 10 cia hwaini muthenya urathi uguo uthiathirite na maya ni matemo ma mohoro ma maingi maria andikitwa mohoro marathi na mbere na ukuhaririria thiini wa metha itu ya mohoro ni ria kwenjete ka gitonga wa Wambui. Tukianjiriria ni ati ahuthiri a barabara ya Nairobi guthie Naikuru mwena wa Gilgil na Kikope maraire bara ni muhatikano wa ngari barabara-ini ino. Ngari ihinganiriirie miena yeri ya barabara ino na gucungiriria muhatikano uria urerikana uraumanire na kurekererio kwa makurutu kuma thukuru-ini wa NYS. Ukiri oguo maabitha a borithi ni mamenereirio ni kwa gutacukia makinya. Ede ahuthiri amwe a ngari nio mathukitie maundu ona makiria magereni mao makugera mikira-ini ya bara na kuhinganiriria muno. Amwe aria maraire bara ni arutu aria maracokaga thukuru tamu-ini ya gatatu. Nimesikia watu wamelala hapa hata kutoka jana, wengine sijui walifika Nakuru sijui mwendo wa asubuhi, na saa hii hata ninaona hata magari za mboga saa hii ndio zinatoka kwa hii jam. Kwa hivyo ni kama zimeingia pale jana jioni, saa hii ndio zinatoka. Na kwa hii jamu hapa nimekaa karibu 1 hour na kama nimezima gari. Sasa ningeomba serikali itupanulie hii njia fenye wanasema wanapanua juu hii inaweza hata fanya mtu alale juu ya hana pesa na umeambiwa ufike na kuna masaa kitu umeambiwa na kuna masaa yenye unafaa ufikishe inaweza haribika. Tulikuwa na tuko tuna rafiki yetu kwenda pande ya Kisumu account mali na Sembo, so tumekuwa held kwa traffic for like now na imekuwa very hectic na tunaona wasafiri wa kila mtu tumekainja kutoka na Haiti which dadangu ambeleka transportation fika hapa tumepata jam, hakuna chakula, tunafanya kazi ya kukula lollipop na sweets, atushibi, hakuna hata maloji mahali watu wanalala. Sasa hata giza ikiingia tutafanya aje hapa barabarani? Hii jam inafaa serikali iangalie sana juu hii ni kama ni jam ya kukona raia na sisi ndio tunatoa ushuru. Tulikuwa tumetoka Kisumu Nairobi tunaenda Siaya. Jam iko kwa barabara, tumekaa for 3 hours. Hakuna chakula, hakuna kila kitu. Tumechoka, tutengeneze barabara. Nimetoka Nairobi mwendo wa saa 8:30 usiku mpaka saa hii mimi hata sijafika hata Nakuru. Barabara ni jam. Hata tumenunua chakula zote kwa barabara zikaisha. Ni njaa bana. Gioka ni makionire kanyamu ga kuruma. Tugetigana icio ni ati aikari itura ria Njoro mwena wa Oljoro county ni ya Nyandarua ni matendete iguru rigie guthuka gwa barabara cia matura-ini mamwe mwena ucio. Moritu ma migendere ni magwetetwo gucungiriria hathara nene ona thutha wa muingi kwirutaniria migunda-ini. Simon Gure eno horo uyu. Aikari acio maugite guthuka gwa barabara iyo ni kurituhitie migendere na riu marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua ario iri na uigiriki wa barabara iyo gutigirira ni yathondekwo niguo makahota kumeria irio kuma migunda-ini yao na njira huthu. Ni barabara itu ya kuma kwa Ngara nginya Njoro, haha Njoro welfare ni haha itu tukinyite na haha rugoko Boimani na ithuĩ ta aikari a gũkũ Njoro ithuĩ tutite akenu tondu ito nethoku ihana mugunda. Tugakihoya na gĩtĩo kĩnene mũno tugerie barabara ici ithuĩ ta aikari a Njoro tũrĩ arĩmi a mĩgũnda na arĩmi. Thĩna witũ nĩ bara, kwanza bara ya kuma harĩa Mũng'etho gũkĩra ũguo gũkĩra gwa Kanyua irima harĩa rĩoĩkaine nginya kũrĩa Kĩrũgũya ha irima rĩa gwa Kanyua bara yothe ti njega. Maugite barabara iria cithondekagwo nĩ rũhonge rwa kĩra mwena wa Oljoro no igĩrĩtu na nĩ ciũĩkaine na ũguo ti kĩhoto barabara cia matũra-inĩ gũikaraga cirĩ thũku. O rĩrĩ kũrĩ na macini cia thirikari ya kaunti iria cingĩhũthĩka gũcithondeka rĩrĩa kwagĩa bata mũhiũ. Nĩ tũrĩmaga mbembe, waru, mboga, nyeni na rĩu kuumĩria thoko ya taũni hau nĩho thĩna ũrĩ tondũ iwaru nĩ cirathũka nginya mĩgũnda nĩ gũkorwo nginya barabara nĩ njũru. Nyambe badilisha
kiria thina twina nguru makiria ni bara ici to ni thuku biu no muno ati ni atiriri aria hoete moke gusupervise wira uyu ri wira wa mati ma umenya uria mareka riu gukona gavana ukirora no ni maundu maingi ukihuruka na kehinda urahurwo ni maundu maingi matarathi wega riu kugu ni wega riu hindi yothe bara ici kiambiriria ni tukuhoya gavana riu maundu ma marorwo riu nigetha aikari uko makene gukire uguo marenda thirikari ya kaunti ya Nyandarua gutigirira barabara iyo ni yathondekwo o hamwe na kugacirithia motungata mangi mari rungu rwayo. Ambunge Michael Muchira, Njuguna Kiaraho na Faith Gitao onao makimanyita mbaru makiuga o mutongoria abatie kuruta wira uria uri wake. Mimi najua pia hizo ni baya no ndingiurira bara ciakwa okay bara ino ingine ya kaunti ino ya kuma Kwangara guko guo kinya Poimani ni ya county government na gitugaga kila mtu hata uchukua mzigo wake o mundu akue murigo wake. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Nao aikari na ahũri biacara taũni-inĩ ya Thika nĩmanyitĩtwo nĩ kĩmako thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ gũkorwo ũtiganĩirio nja wa ceceni ya borithi ya Thika kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na arĩa meyoneire mwĩrĩ ũyũ marauga wĩna nguraro ukioneka tarĩ wa mũndũ ũrambĩte gũtũngio bara kiundutho kuona ona auma muohe moko. Ĩndĩ kũringana na harĩa mwĩrĩ ũyũ ũgũtiganĩirio hatiuma na dalili cia ngucanio o yothe. Ukioneka tarahũrirwo na kũragĩrwo kũndũ kũngĩ na gũcoka gũka gũtĩo thome-inĩ wa borithi. Borithi nĩ moete mwĩrĩ ũyũ na kũũtwara nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya General Kago mwena wa Thika rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo wĩgiĩ gĩko gĩkĩ. Kũringana na ndĩramona mũndũ ũyũ rĩ nanga tarĩ kũrehwo ararehirwo hau tondũ thaa iria niĩ ndĩmuonire kĩroko tene mũno tondũ niĩ thinacara nĩ ngũkinyĩte na thaa icio ngũkinyĩte ngĩhetũka haha nĩ ndĩmuonire no ndeciria niĩ nĩ gũkoma akomete ndigwĩciria nĩ gũkua akuĩte no warora ũkona mũndũ ũcio nĩ mũhũre na kũringana na ũrĩa aikarĩte thaa ici nĩ aronania tarĩ mũndũ ũrohetwo moko maybe ni kuhurwa arahurĩtwo aracoka aroka aratigwo hau. Okay, tumetoka, mimi ninafanya kazi ya collection ya takataka. Tumetolewa pale tukafika mali hapa. Wakati tumefika hapa tumeikuta body fulani imelala hapa hivi. Mimi kama GNC kwamba inaniuma kwamba kusikia kama mtu amekuja kutupwa design ya kutupwa kando ya polisi na inakuwa mshangao sana. Hiyo kifo yenyewe jamaa amekufa ni kifo cha uchungu sana. Nake gavana wa kaunti ya Embu niwe Cecil Mbarire ni arutire mukana aruti wira a kaunti ino wa kuigirana na cieko cia ungumania akiuga uria ukunyitikana ni agutacokirio ikinya ria kiwatho augite kaunti yake ndugwitikiria ungumania kanya riri muoroto wa kaunti ino ni gukinyaniria motungata ma njira igwete kuri muingi. Mbarire ahinyiriirie uria ukunyitikana agikuruhanio na cieko ici cia ungumania egukorwo thina-ini wa guthitangwo na oho gubutwo wira. Mbarire aritio hindi ya mucemanio na maabitha a kuma ruhonge-ini rwa kuhurana ungumania EACC kuria erite aruti wira a kaunti ino metikire ukua murigo wona manyitikana. We are going to be very, very keen on making sure we take action on any corruption activities. And we are urging you because we are going to come to you, to talk to you, and to make sure you take up ownership for whatever action you take at an individual level. So please ensure you do the right thing. Ensure we give services without seeking for bribes. We are going to take very seriously any bribery allegations on any government officer going forward. We have already taken action in the past, but we are going to even be more serious going forward because we have some work to do and we must do it. Nake munini wa gavana kaunti ya Murang'a ekorete na ihinda iritu mucemanio-ini wa munini wa president thutha wa ambunge kaunti ya Murang'a kuorota thirikari ya kaunti ni kuheira fumarwa kiundutho. No agitetera munini wa gavana niwe Mburu Munania augite ni maimire makiria mairafu ngiri imwe marwa no ona kuri oguo ni kuri na ingi iraruta wira ikihuthira mwerekera wa igoti.
Igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ, arutwo thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Murang'a Technical Training Institute Maragwa nĩrĩo ambunge Mĩrĩ wa Maua na Betty Maina mahinyĩrĩirie mũnini wa gavana Mburu Munania gũtarĩria handũ-inĩ ha thirikari ya kaunti gĩtũmi kĩa irabu kũheo marũa kiundutho, imwe hakuhĩ na mĩciĩ na ingĩ nginya hakuhĩ na mathukuru. Bars are everywhere. County is licensing anyhowly. Even within the first act yenye tuliweka when I was nominated 2013 that bars should be away 300 meters. It is not being enforced. Mimi ninataka kukashifu mabwenyenye wanauza madawa ya kulevya kwa wanafunzi. Mimi ninataka kukashifu mabwenyenye ambao wameweka baa karibu na mashule. Lazima tuangalie hiyo maneno. And I want to tell you, the deputy governor, the money you are collecting in terms of licensing and the lives we are losing as a county cannot be compared. Akiaria mbere ya atongoria ya arĩ ni hamwe na mũnini wa president Kithure Kindiki, Munania handũ-inĩ ha gavana Kang'ata ateteire thirikari ya kaunti, akiuga ti irabu ciothe mahĩtũkirie na oho kwĩna imwe nacio iraruta wĩra ikĩhũthĩra marũa ma igoti. Kama county, 4,000 bars registered for license in the last financial year. Murang'a County only licensed 2,700. That means we kicked out over 1,300 bars. When we are licensing, hakuna haja to license na tunyime mtu license, alafu then mtu anapitia nyuma ana operate na court order. Murang'a County tulitengeneza bars bill and licensing bill ya 2025. Tumeiweka kidole na hiyo inahusisha both the national government at the sub county level. DCC atakuwa kiketi kwa hiyo committee. OCPD atakuwa kiketi kwa hiyo committee. Sub county administrator atakuwa kiketi kwa hiyo committee. So that isikue ni county peke yake inapeana license. Ni uhoro na minister wa githomo Julius Ogamba augite mekumurika. And an audit is taking place as we speak. And those licenses that have been allocated to bars that are next to schools will be revoked. Girifotera Inoro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Nayo thirikari kũhetũkĩra rũhonge rwa kũramata mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS nĩorĩtie mũingĩ kũhanda mĩtĩ hĩndĩ ĩno mbura ĩrathiĩ na mbere na kura. Rĩtana rĩu rĩkĩtio hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Aberdare Kwahorio Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Simon Gure ararĩho na aratũharĩria riboti ĩno. Ukiwa umeishikilia hapo katikati. Maabitha a rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra mĩtitũ bũrũri-inĩ maugĩte kaunti ya Nyandarua nĩ ĩkinyũkĩtie makinya manene harĩ gũthĩngĩcĩra mĩtitũ kũhetũkĩra ngwatanĩro cia matũũra-inĩ ona ũhandi wa mĩtĩ mĩgũnda-inĩ ya andũ kĩũmbe. Of course the nyinyi Nyandarua kama especially hapa station yenu wajua mnashikilia hali kubwa sana katika mambo ya forestry katika eneo hili. In fact ukiangalia takwimu percentage yenu ya miti kwa msitu ni over 26%. Kwa mashamba ni 25%. Actually nyinyi tayari mmepita ile kiwango tunataka. Hawa ambao wamekaa hapa ni members. Kwa kweli nikiri kwamba tumeshirikiana nao kwa mambo ambayo tumekuwa tukifanya kwa ajili ya kuhifadhi msitu wetu. Matarĩirie atĩ rũhonge rwa kũramata mĩtitũ bũrũri-inĩ KFS nĩ rũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na mũingĩ gũtigĩrĩra atĩ barabara cia matũũra-inĩ nĩ ciathondekwo, kuona kaunti ya Nyandarua nĩ ya bata mũno gwakinya nĩ ũkũria wa irio. Tungetaka miti ichukuliwe kama ni urithi wa taifa. In fact mwito wa mwaka huu tunasema mambo ya 15 miche bilioni 15, kazi yetu urithi wetu, kwa sababu tunataka ile kazi tunafanya saa hii iwe ndio itasaidia sisi na watoto wale wanakuja siku ya kesho. Now we are using the user groups. Na wananchi waliitikia na wanafurahi kweli. Maafitha a wathani wa matũũra mwena wa Kinangofu nĩ mathingatĩte mũingĩ gwĩkĩrĩra ũhandi wa mĩtĩ ona mĩciĩ-inĩ yao, makiuga mĩtĩ ya matunda thengia ya gũcangĩra harĩ gũthĩngĩcĩra marĩa matũrigicĩirie no ĩmahe baita kumana na wendia wa matunda. Kama vile rais alisema tunataka miti bilioni 15. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba tunaweza kutimiza ahadi ambayo president alitoa. Ni ombi letu pia sisi kama wananchi, sio tu kwa msitu, tuweze kupanda hii miche.
lakini hata kwa manyumba yetu, mashambani mwetu tunaweza tafuta miti na tunapanda. Mũbango wa gũtuga arĩa manyitĩte itemi inene harĩ ũkũria na ũramati wa mĩtĩ nĩ ũrĩkĩtie kwanjĩrĩrio na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ mĩtĩ nĩ yahandwo kwa ũingĩ ta ũrĩa arĩ muoroto wa thirikari. Tumeanza scheme ya kurecognize wale watu wanapanda miti. Inaitwa Africa Champion of Trees. Na zawadi ya kwanza ni ya pesa 5,000,000 na itakuwa cash, itakuwa project ya tree growing ama raising seedlings. Hiyo ndio utapatiwa. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Nake gavana wa kaunti ya Kericho nĩwe Ndagĩtarĩ Eric Mutai aya kũmenya kana nĩ kũinũka kana gũcoka wabici-inĩ yake thutha wa cira wake mbunge-inĩ ya Senate kũingĩra thikũ ya gatatũ. Mutai arahagũrirwo nĩ MCA a kaunti ĩno na rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ thutha wake kũhonokio nĩ Senate rita rĩa mbere agĩcũkĩrwo ũhũthĩri mũru wa hinya ũrĩa athukĩirwo nĩ gatiba. Reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate nĩgetha tũthikĩrĩrie ũrĩa cira ũyũ ũrathiĩ na mbere. As I can see, the IP addresses, some are different, some are same. So some IP addresses are different, others are the same. Yes. So the question which these senators, the honorable senators, want to know from this document is why will the IP addresses be different for the same data? Why will it be different? That is important. Please come again. Yes, these IP addresses on this page, on these pages, some are the same, while others are different. That's from page, especially you go to page 31. If you look at page 31, then you have 41.139.237.129 appearing several times down there. It appears several times down there. So if, from your expertise, why is this the case? This one is, if you observe this, you can see that those IPs, it seems that the MCAs voted from the same network. Oh, they voted from the same network? Yes, huh? yes. Okay. Yeah. Now, let me be picturesque here. I have this gadget, right? Yes. This is my phone or laptop, tablet, and I want to use it to vote. I want to use this, a link has been sent to my phone to vote. Is that correct? Yes. And then the link has been sent, I key in on that link, it goes into a system. Is that correct? Very correct. That is correct, eh? Yes. So and senators want to know this, because some 4 MCAs say some folks voted for them. So if you have a gadget like this, and you want to access, you have accessed the system, what evidence does this gadget live in that system, which anyone can verify and say, Peter Wanyama, on this date you accessed the system using this machine? For that, the system, as I had mentioned earlier, there's some security flaw. So in order for you to... No, ideally in a typical system, if I'm accessing as a system, yeah. What will you find in the system that Peter Wanyama logged in this system? What fingerprint will you find in the system? Usually we use MAC address, something called a MAC address, which is unique to all devices. What you say it's a MAC address, eh? Yes. Again, for the benefit of all of us, what is a MAC address? What is MAC? Na kũu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nyũmba-inĩ ya icirĩro ya Senate gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, cira-inĩ wa kũhagũrwo kwa gavana wa kũrĩa mwena wa kaunti ya Kericho nĩwe Ndagĩtarĩ Eric Mutai. Mũthĩ nĩ thikũ ya gatatũ, no mũthĩ hihi nĩrĩo akũmenya kana nĩ akũinũka kana nĩ akũhonokio rĩa kerĩ nĩ mbunge ya Senate. Mohoro macio na mangĩ maingĩ tondũ maya mauma matemoto guo metwo ũkũmamũkĩra wona ciĩhanda wega thaa 1:03 cia hwaĩ-inĩ ũkĩharĩrio nĩ Gĩcimo Joseph. No gwa thaa ici gũtigae moko-inĩ mega ma timu
ya mwigangaro gitongorio ni Jonato Gikonyore, Says the Fiesta Gallo hamwe na DJ Smiles. Wesa jamure. Yana hwaini mwega ni ria ko jitagwo Gitonga. Wawa boy.